na ti muiru Pius yale mwekaire muno ni acio Pius muiru muhunjia na by Bishop na Pius Kihingo muini ni ko Pius yo gekwari towe icio anga nicio Pius iria towe muno na riwa rena nao meswaga makiuga pious na retore Pius ni rimwe ni retore mwere ya marito marathi mekete atia marathi mathirete with time ciana cia Gen Z na milinio ti nyingi cietwo Pio tondu Pio yaku yo kake Pio rugongo ni Pio wito ni kuri Pio wale demta my cousin muru etagwo Pio ni kuri tore kundu kou ndio reu Pio ri ondrario horo wake ri ni mundu wikanguto miaka na ni ai na igongona no handu arahingiria ageni hanini amwe mararituhirwo na amwe maraitika kugega niki karekire undu utekagwo magongona-ini asa isi muru weri iza nebero no yakurekereria milinio milinio ici cia marigiririo tigara withi aria kiria kamera ya mbere ti milinio maya makurakuru ti kamera ni maya ma marigiririo maya marigairie na Gen Z neguo actually on the lost generation tondu makoragwo eti Gen Z na ti milinio me hau uguo ndio arakimura atiriri technology thiku ici andu matinda makirirwo thimu makirwo na thimu uria mundu wego eguthie matumagirwo Google pin mundu aikirio pin ya kira thimu-ini ikamungaidi na ngari ikorwo ina andu atano ri gwakwo ni wekire muthabu ma probability ri ni raikire he mundu umwe wina smartphone wina thimu ici cia smartphone ndaigua ni kuo njira iratumirwo ni tugucangana bado ndiraigua guragirwo kandi ya bado ni egutwatha kuria tugwika atia uria tuguthie na tambura muthungu iratutwarite nginya Tambaya athungu nao ni angi ti angi muthungu ukumenya nyangiti ri riu ni norokeire ri pinie no ri haria Pio aikaraga muthuri ri aikara thutha wa post ya borithi borithi ya borithi riu pinie no irareha andu yakinya post ya borithi ikauga you have arrived your destination is on the left andu arogogo mawanagia atiriri maki oi kauga atia kamuiretu karauga tutonye mukono wa ikanga na koti cia wangu niguo karauga takoria ri tamekira ringi tonjugua rimwe ni tea raini kauga tutonye mukono wa left ndeke ndemicokie muigue aya rero ni start your destination is on the left yauga tuigire mwena wa ikanga atiriri kai Pio akioirwo gwa thigari mukuru riu thigari rari gwa tene niki ngairo kacingire ta bothiti riu muthigari akiuria matunenda kwa msichana aitwa Pius sasa kama ni huyu mnaweza mwache tu gari hapo mchunguke kwake unaona hii miti hapa hapo ndio post imefika kwake ni hapo mbele sasa ni technology ndio inaleta nyinyi wapi hapa kwa polisi mnaweza kagari hapo riu andu marokaga amwe magoko kaigua Chamu we watuika turaingira ku kuringana na njira iria tugutumirwo ya thimu ri irauga tuingire kundu guku kirauni-ini kai Pio munyite niye kundu njiriga kwina bendera ni thukuru na ndikwenda inye mukuingira nie mundige haha ni muramenya wega ndinatiga bangi tene na ni ya miaka mugwanja mwiri gukira nungirithio ngui ciao ndigwo kundu guku ri kahungure ngimu kudigo ha thome
Ni ayo hai. Muhunge mukimenya kiria gituma piu arehe andu njera. Kari gutwitanira. Ni ndirariguo. Niguo yauga piu. Irauga tutonye kuo. Ni mungiori andu anduthi acio ni oguruguru ya piu. Iyo matirikagwo. Tondu mundu anduthi ni akumenya nginya muhiriga. Nuona nyamu no ndege. Muthungu ndangimenya mihiriga. Ewandu maraegete muno. Nie njirire piu ya njira nyingire ku ndari gwa siriri. Ni thigari ciratwetha tondu mathiuraga mitambo. Mamugucie na kuria ki? Na kuria mari. Uthio igirite giturenge-ini. Toria ene gihuruta githia ki? Tawa-ini. Muthigari ucio uga gwaku ni hau niguo tondu tiiriga. Na hindi yo ngwicia twari guku uthigari ici tiari ha. Bothi tieno ndiari njake. Gutiari. Riu twakirigwo ni kwendie wendeirie thirikari. Kana ni gwitahwo. Tona thirikari gutuika guoko gwa oneki. Ni kuraihu. Ni kuhutheire we ni huthu igutunya ukira ukimika ukimitunya. Andu othe marokire meiturĩrĩire borithi. Atiriri ni mukwenda tuambe tume ngari kana turĩrĩrie. Nyamu yo nguona ta iratute. Wewe kwa jamaa kiuma he mararĩirwo mbia. Wewe weka gari kwa serikali bure bwana. Sasa gari unaweka parking hapa ni kwako. Mulikuja hapa saa 2 saa hii mnatoka saa 4 usiku. Mnataka mtoke ama tuandikie hiyo gari OB muelezee imetoka aje. Nani alikuwa anachunga? Nani alikuwa anakalia gari? Unajua tunaweza andika ni za accident hapa na mpate kesi kubwa nyingi. Banjerenge imahe igana riu marete. Undu ucio ngine ne hati mwega. Borithi maronire ngari tingiuma uguo. Baba ya kwandika break down ngiri 4. Na wewe ndio twekire ati twirehire. Mwache ile mnawacha bwana. Mtu nawachungia magari hapa mchana kutwa. Mtu achie ile mnawacha bwana. Mane Veronica. Ngari ndingira borithi kauma uguo. Die wali na tule no mundu uri okunetwo mbeca cia maguta cia ngari ici. Mwere acere hureo ngari igana. Na matinda ndũmbũrũ na cabaci. Aria bakiuga thĩ. Pio. Ui. Nitukinyire wega. Nĩ wega. Na rĩu rũcio rũngĩ rĩ. Nyamũ ĩyo yaku nĩ ũkamĩkĩgamia. Nyamũ ĩrĩkũ? Ĩno twatũmĩirwo nĩ mũrũguo. Ĩno ya kuonania njĩra thimũ-inĩ. Nĩ cokio harĩa rũĩ tuokagĩra. Nĩkĩ? Tondu ĩratũtwarire kwa Wangũ acia Wangũ. Na kũndũ kũu nĩ twarĩo mbia. Turatigĩtie ni tũikio kang'ũriũ. Tũreirwo gwa thirikari gũtiraragĩrio. Kũu ti free parking. Rĩu rũcio rũngĩ rĩ nĩ gakĩgame. Kegetera harĩa he wĩtima rĩ tũke na nyaigĩ icio nyonire. Kaba tume na mũhuro. Tondũ wona karacokia mũndũ itherero. Nginyo ciako rĩ. Biyo ndiarakĩonoreirie turabĩki yake gothe kwa borithi. Marakĩrũgamire na thirikari. Maratigoaga twĩ. Aretirio cia maitho. Wega. Inyanya na ndagĩka 50.